Kwĩ handũ twarĩ event na arĩ event ya kĩra nĩ ya gĩcagi ũguo, so ndarĩ na hips wakwa, makeup kĩ ũguo. Rĩu twarĩkia igongona ngĩmanjĩtagwo ramaina ngo ndĩ mwanake ũcio uma wĩra, so o makĩinũka twĩ ngari-inĩ, mũthuri ũmwe akĩnjĩta, "Ũka dada." Ahutirie nyondo, ngwendaga kũmenya nĩguo kana nĩ maheni. Ngĩmwĩra, "Oya baba ũgĩthathe, tondũ tũgũkiuga atĩa na nĩ twagĩcikorire hau." Tũkiuge atĩa? Agĩthatha akiuga nĩguo, ti kairĩtu. Plus kwĩ hĩndĩ twanyuĩte cũrũ ũngĩ wĩho, cũrũ wa mandacũ. Rĩu nĩ mũkĩũĩ ũrĩa cũrũ ũcio gĩkaga, ambindwo nyambe njikare thĩ. Wĩra ũkĩrema kũrutĩka. Nĩ ũndũ wa Kamau. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri witũ, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo ũrakĩona, tũkĩrĩ na mũirĩtu ũkoretwo agĩgĩtrend gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kĩrĩa gĩtũmaga agĩkorwo agĩgĩtrend, andũ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno makĩria, na mũthenya ũyũ ũmũthĩ rĩ, agũkorwo agĩgĩtũcokeria ciugo icio, ciũria icio ciothe wega ta wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Nelly Ndenjo mwena ũrĩa ũngĩ, na niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Yes, wega ta wega. Dada Sara, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũkoretwo ũhana atĩa mwaka mwerũ? Ngoretwo ndĩ mwega mũno. Nĩ twarire thigũkũ, tũrarũgi mwaka, rĩu twĩ mwaka mwerũ, mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Haha gweta maũndũ merũ na mwaka mwerũ rĩ, hihi nĩ wakorirwo ũkĩgĩa rĩngĩ na ka resolution, kaũndũ ũratigire mwaka mũkũrũ? Yes, ĩ ndĩrabangire nĩ ngũnora mwaka ũyũ. Kũnora no resolution rĩu nĩ kũrĩa maũndũ mothe angĩhe weight kana kũnora, yani nĩmo ngũkorwo ngĩthiĩ namo ũguo. Kaihũrĩtwo mbara nenda-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa Nĩ kũhĩnja. Ĩ kwĩ mũtumia andumĩte TikTok, by the way, tikĩo nĩ marumanaga. Ĩ anjĩria atĩ hana mwĩcakwe. Rĩu ngĩona wega to umĩte mbembe-inĩ, na mbembe nĩyo ĩthĩaga mũtu na ĩkarĩa gĩtheri. Ĩni. Ah, mwaka mũkũrũ rĩ, ũgĩka kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ tũronire nĩ ũratangathire kaũndũ, na hihi no twende kũmenya maũndũ makinyĩte ha kana kũragĩthiĩ atĩa? Maũndũ nĩ mega biũ. Rĩu ona nĩ maũndũ makwa nĩ macenjetie mũno. Hĩ, andũ maiguaga ũguo. Koguo nĩ ũkũnora? Ndiroĩ kana andũ maiguaga ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Nelly ũgũkiuga kaũndũ na tũtigakorwo tũgĩkĩmera atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩ karĩkũ dada Sara akorirwo agĩtangatha hihi? Nĩ karĩ- Dada Sara ndĩronire makĩĩta Wadadas. Family. Yes, the Wadadas family. Ĩ, ũndũ ũcio wĩho ya nĩ ndaintroducire ũndũ wakwa, no ti wa wĩra, nĩ mũndũ ya maũndũ maingĩ, na ndiroĩ kaũndũ kau nĩ kega ũguo. By the way, ndĩratũire ũguo kwa ngoma na ruo na maithori, na ndiracoka rĩngĩ kwa ngoma ndĩika ũguo. Rĩu akorwo nĩ mũkuona the Wadadas mũno mũno mũno, tondũ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩandĩkire public official, yes. Ah, kũringana na rĩtwa rĩu The Wadadas rĩ, na kũringana na ũrĩa andũ magĩkoretwo makĩaria thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria makiugaga ũrĩ wa mwena ũyũ ũngĩ rĩ, hihi mwendwa waku nĩ ararĩ na thĩna na ũndũ ũcio kana atĩa? Maigagĩra kũ? Tondũ ndirĩ ndaigua. Ndũrĩ waigua? Nĩ mwena ũrĩkũ ũcio hihi? Arega rĩngĩ wa Azimio? Ũngĩatũthereria rĩngĩ tũthereria rĩngĩ tũcokerie kĩũria rĩrĩ, kana rĩngĩ andũ nyonaga makĩũria rĩngĩ kana dada Sara nĩ wa ĩtagwo huro ũmwe kana nĩ huro ũmwe. Makahũra ũmwe, kahũra ũmwe, ti kũhũra mũndũ. Ngũkũhũra rĩmwe ũguo, kana nĩ kuga, nĩ kuga atĩa hihi? Ndirĩ ndaigua. Hihi dada Sara, tũkĩambĩrĩria ngũkoretwo ngiuga atĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtukania rĩngĩ andũ mũno nĩ ũndũ wa mĩkĩrĩre yaku, rĩngĩ tondũ tũkoragwo tũgĩkuona ũkĩhumbaga ta kairĩtu. Hihi he challenges ũkoragwo ũkĩgerera gũkũ nenda-inĩ kana on a personal basis? Challenge ciĩkuo. Rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ kwaura, nĩ ũkũhũrĩte kamithi na gatinoma, no no nĩ challenge, maũndũ maingĩ mekuo. No to twĩ mwaka mwerũ rĩ, macio challenge ciothe nĩ cia last year. To twĩ mwaka kĩrĩa rĩ o mwerũ rĩ, so far nyonete nĩ challenge kana mũkũrũ nginya cia mwaka mwerũ. Na to cia mwaka mwerũ. Oh, ona cia mwaka mũkũrũ rĩ, mũkũrũ, nĩ wega rĩngĩ tũkĩhutia nĩ ũndũ ũyũ ũrakũra ũkĩrĩ o mwerũ, na rĩu tũkĩinamĩrĩria rĩ, rĩngĩ no tũhutie ga challenge kamwe ka mwaka ũcio ũrathirire, nĩgetha rĩu tũkĩacaine mwaka mwerũ. Mũno mũno nĩ kũrumwo online. Rĩmwe nĩ ũkoraga rĩmwe kĩrĩa nĩ kũhanĩka tu kaũndũ kanini nĩ warumwo nĩ andũ, but maũndũ ciothe challenge ndacimenyerire, na ũngĩ embrace ũndũ rĩ, tuĩkaga challenge harĩ we. So they are no longer a challenge to me. Hihi kũrĩ andũ mangĩkorwo hihi makĩũria atĩrĩrĩ, kana rĩngĩ you are into women ama you are into men? Nĩ kĩũria. I am into nothing. You're into nothing. I am into Tũrakĩonire watangatha Eh, mũndũ. wadadas. Kaĩ batakiuga I'm into animals kana kana You're into human beings. Ah, rĩu njuge atĩa Ngai wa matu-inĩ? Aha, reke njuge ndiũĩ. I'm into ndiũĩ for now, tondũ ndĩkĩrĩ gathirange rĩu ndingĩmenya maũndũ ta mau. Na hihi nĩ challenges irĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera rĩrĩa wĩ gũkũ, maybe kũ perform na mĩkĩrĩre yaku? Rĩngĩ nĩ wainũka mũciĩ na andũ a gĩcagi nĩ magĩkũĩ ta mwanake wa kũu na makona mĩkĩrĩre, nĩ maũndũ marĩkũ wanagerera hihi nginya kũrĩa mũciĩ? Ta nĩ twarĩ Christmas, andũ a gĩcagi nĩ metĩkĩtie story iria kĩrĩa o macionaga social media mũno. Rĩu ũkora ta kwĩna video ĩrĩa trendaga, anga nĩ tuonanga mathahinga, nĩ twamũhũra, anga nĩ tweka atĩa. Rĩu kila mũndũ mathahinga athire kũmamũhũra, yani ĩyo nĩyo challenge. Andũ maiguaga mũceneko mũno wa online, ũkaigua dada Sara aya atĩ to nĩ mwahũra ng'ang'ania ndonire gwathiĩ atĩa. So ĩyo nĩngĩo nĩyo challenge. Andũ nĩ metĩkagia mũno kĩrĩa maigua from the past person, first person, no matiendaga kũigua the beneath the other side of the story. So ĩyo nĩyo challenge ingiuga kuma gĩcagi-inĩ, but andũ aingĩ nĩ mafans akwa gĩcagi mũno. Na mwendwa waku rĩrĩ makorwo mũkĩendana nake rĩ, hihi nĩ arakĩrĩ na thĩna maybe na mĩkĩrĩre yaku onake? Maybe nĩ ekuiga aca, nĩ gũtiga mĩkĩrĩre ĩno kana nĩ gũtiga comedy ya gĩthemba gĩkĩ kana atĩa? Mwendwa wakwa arandĩti wa werũ wa Maina, ti dada Sara. Rĩu itarĩ na nguo ici ngorwo ndĩ wa werũ. So rĩu rĩ, we nĩonaga wa werũ e mũciĩ na nĩoĩ ũũ nĩ wĩra. In fact rĩmwe nĩtũthiaga nake na tweka nginya comedy rĩmwe nake, na nĩahakaga makeup rĩmwe twĩ nake. So angĩona ĩ nditũ tondũ rĩu nĩ wĩra, plus onake no content creator bado. He kĩndũ ndĩrenda kũria na nĩ kĩũria rĩngĩ sensitive hanini. Ũguo ũkorwo ũgĩikara ta kairĩtu kana ũgĩkĩra ta kairĩtu rĩ, ngwenda ũndarĩrie tu ga scenario kamwe karĩa rĩngĩ tuge gakumĩrĩria ũguo nginya ona rĩngĩ gagĩkũmakia, rĩngĩ gabani wĩkĩrĩte ũguo wĩkĩrĩte ta kairĩtu. Oh, njĩkĩrĩte ũũ. Ah, kwĩ handũ twarĩ event, na arĩ event ya kĩra nĩ ya gĩcagi ũguo, so ndarĩ na hips wakwa makeup kĩ ũguo. Rĩu twarĩ kĩgongona ngĩmera njĩtagwo Ramaina, ngorwo ndĩ mwanake ũcio uma wĩra. So o makĩinũka twĩ ngari-inĩ, mũthuri ũmwe akĩnjĩta, "Ũka dada." Ahutirie nyondo, ngwendaga kũmenya nĩguo kana nĩ maheni. Ngĩmwĩra, "Oya baba ũgĩthathe, tondũ tũgũkiuga atĩa na nĩ twagĩcikorire hau." Tũkiuge atĩa? Agĩthatha akiuga nĩguo, ti kairĩtu. Plus kwĩ hĩndĩ twanyuĩte cũrũ ũngĩ wĩho, cũrũ wa bandacũ. Rĩu nĩ mũkĩ ũrĩa cũrũ ũcio gĩkaga, ambindwo nyambe njikare thĩ. Wĩra ũkĩrema kũrutĩka. Nĩ ũndũ wa Kamau. Kamau. Ndĩna wĩ kũrĩa kanitha-inĩ, rĩngĩ nĩ ũthiĩ rĩngĩ kũ MC kanitha-inĩ, rĩngĩ andũ makuona we woka wĩ kairĩtu, ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, reaction cia andũ cikorwo ihana atĩa rĩu wenji introduce ta Maina? Ah, kwĩ mego nĩ kwĩ ahonoki mũno, reke njuge ũguo, nĩ matũkutagĩra Bible verse, "Ndũkanekĩre nguo cia atumia," Bible yugĩte ndũkanekĩre nguo cia atumia. No ngakĩũria, to atumia nĩ mekagĩra nginya mĩbuto ya arũme rĩ, kaĩ yani harĩ niĩ rĩ, kwĩ mũndũ kuona nĩ kĩndũ kĩũru tondũ nĩ ndehumba ũguo ngĩthũkũma, no angĩkena mũno angĩigua atĩ nĩ ndacinwo atĩ na taĩri atĩ ngĩiya thimũ Nairobi. So rĩu kanitha rĩmwe nĩ iritũhaga, kwĩ mũndũ ũngĩ gũtake wega kana gũtake ũru. Gũtiagaga ũguo in life, kwĩ positive, negative, no niĩ maũndũ mothe njoya me positive. Ah, kũringana na andũ arĩa makoretwo hihi magĩka comedy cia gĩthemba gĩkĩ na mĩhumbĩre, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaria thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na gũtarĩria, makaiga atĩ mwisho mwisho mararĩkĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Hihi we ũrĩ na guoya kana gwĩtigĩra na kĩheo kana na talent yaku kuonjorithia atĩ maybe in future andũ nĩ magĩkorwo magĩkũiga mwena ũrĩa ũngĩ kana? Okay, ambere nguga atĩrĩrĩ, kwĩhumba ũũ tiguo atĩ kũ justify atĩ mũndũ nĩ gay kana nĩ wahũra ũmwe, to njũĩ andũ aingĩ mũno, kwĩ andũ aingĩ mũno na matiĩhumbaga ũguo, ona twanona ona makĩanĩkĩtwo social media na matikoragwo makĩhumba ũguo na magĩka maũndũ mao, no ũkaigua ngania mwena ũcio nĩwona. So nguo ici rĩ, tiyo ticket ya atĩ mũndũ atĩ nĩ egũcenjia mĩtugo. Na aingĩ aitũ rĩ, ici nĩ cia wĩra pekee, tondũ ona ũngĩngora ta ndĩ mũciĩ kana ndĩ nyũmba rĩ, ngoragwo ndĩ mwanake. So ici ndika ya dada Sara areka atĩa arendekana. So na ingĩ atĩrĩrĩ, still o mũndũ, angĩkorwo mũndũ nĩ wa character fulani rĩ, Ti mĩhumbĩre ya nguo kana ũndũ ũngĩ ũgũtũma atĩ acenjie, nĩwona? So andũ nĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nguo ici ti cia atĩ nĩ cia waganu, tũthiaga atĩ tũthiaga atĩ kĩrĩ gũgĩtega atĩ twekĩra nguo ici. Tũkaga tũkaruta o wĩra witũ, akorwo nĩ mũndũ ara MC aka MC, arĩkia eka atĩa, akainũka. Rĩu na in future rĩ, atĩ kana nĩ ngwĩtigĩra andũ magekanga atĩa rĩ, ndingĩtigĩra tondũ rĩu rĩ, ngoretwo in the industry for almost now kuma 2019 December. Rĩu ingĩakuire ngoro tene kuma hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ maragia mũno na makaria, ĩ ũcio ndegũthiĩ haraihu nĩeka atĩa kĩkĩ, nĩwona? No ũkoraga rĩu ngũheana mũhiano na Kĩnyanya. Kĩnyanya nĩ mũrata wakwa mũno. Kĩnyanya ona ehumba ũguo rĩ, nĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ na ona ciana ciake nĩ ciũĩ baba athire wĩra na matingĩmwĩta mam tondũ atiana nguo icio na ena makeup e mũciĩ, nĩwona? So nĩ ma differentiate wĩra na lifestyle ya mũndũ, yes. Wanekora hihi na challenge ya mũndũ rĩngĩ kũrega kũrutithania nawe wĩra nĩ ũndũ wa rĩngĩ mĩhumbĩre yaku kana ũguo ũkoretwo wĩjibrandĩte? Aca, ndirĩ ndona. In fact, nĩ ngoragwo na mafan maingĩ mũno. Ona ingĩka ta video ndĩ niĩ itarĩ na nguo ici rĩ, uga mũndũ akwĩra, "Hatujui huyu, unakaa stranger, tunataka ukiwa in costumes." Nĩwona? So nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtwo nĩ andũ tondũ nĩ kĩndũ kĩega. Rĩu ĩna nĩ wĩkĩre nguo icio ũcoke ũremwo nĩ gũkenia andũ ũrĩa ũngĩpapacĩte, sinanga problem. Kuma rĩrĩa wambirie comedy ya gĩthemba gĩkĩ rĩ, which is that one character ĩrĩ thĩinĩ wa wĩirĩtu wa yakũgucĩrĩirie na ĩkĩaga gũkuma, kana ũkoraga nĩ ũramĩka mũno mũno? Ona hatirĩ, tondũ niĩ ngĩtũire ũguo ngĩara, angĩkorwo nĩ mũgambo ngorwo na ũmwe, ndigwĩciria henaguo. Rĩu tigo kamithio ngĩkagĩra rĩ, na ndigwĩciria he ũndũ ũcenjetie. Ũrarĩngĩũria atĩrĩrĩ, ũraria wĩ Maina kana wĩ mũndũ ũgwĩtwo Thaa ici. Dada Sara, no ũcenjie mwario? Ndingĩcenjia tondũ ngorwo na mũgambo ũmwe. Tageria Actually. wĩkĩra mbeca nini. Yume kũ? Nĩ ha mũndũ aihinya ĩroka hihinyie? In fact, kwĩ anjĩta atĩ njaria ta token. Kai. Atĩ wĩna mũta ta wa token kana biringi. Rĩu ngĩmũria, mbeca kuma kũ, ciana cia Ngai? Tondũ kwĩ ũndũ niĩ njugaga ũndũ ũtangĩcenjia rĩ, ndũkanakũgie. Rĩu atĩ ndinde atĩ o twathiĩ handũ atĩ ngirĩte ũguo atĩ ndingĩaria, to atĩ ndatua kwaria mũndũ sasa oria atĩ mũtumia ũcio nĩ ekũheo tũcai na cuka, nĩ wona? Rĩu niĩ ndiĩtigagĩra tondũ nĩ ũndũ itangĩcenjia. Mũgambo no ũcio ũmwe na Ngai nĩ Ngai, tũgũkiuga atĩa hihi? Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Tukiuma kĩũria kĩngĩ na kĩngĩenda kũria rĩ, ũkĩ grow up rĩ, warĩ ũ kana woka rĩngĩ gũcenjia wĩ mũndũ mũgima? Na akorwo nĩ wacenjirie rĩ, who is that one character waroraga ũgerirĩria gũtuĩka mũndũ ũcio? Ona gũtirĩ na mũndũ wangucĩrĩirie gwĩkaga ũguo. Nĩ kũ observe nda observe ngĩona atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mathakaga me ta thigari, angĩ magathaka me kĩ aunties wa haria kĩ, no gũtirĩ na mũndũ ũthakaga eta mũgendi. Nguo ici rĩ, kwĩ ũtiganu wa mũkũrinũ na mũndũ kĩrĩa gĩtambaa ta kĩ ndĩnakĩo. Ngĩona gũtirĩ na character ta ĩyo, na tondũ wa kanitha ĩyo nĩ ndathiaga kuo rĩngĩ, atĩrĩrĩ, kaĩ itangĩ portray ĩno mbica ya andũ aya gũtikoneke toma andũ othe nĩ mambura andũ atĩ nĩ akũrinũ. Rĩu gũkona mũndũ ũroka ena a different character from ĩrĩa ĩkoragwo kuo. So ndirĩ na mũndũ ndaroraga igũrũ atĩ anga nĩ angenagia, no nĩ ndakenagio nĩ Aunty Jemima mũno, ona korwo ndakĩhumbaga ũguo. So nĩ ndona ai gũthakanga nĩ kwega mũno. So ona gũtirĩ na ũmwe ndaroraga igũrũ by that time, tondũ ona ndiakĩrĩ na thimũ kana ndiakĩmoĩ. Haya, wow. Rĩu Twenda gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, mwĩroreri, na twenda gũkorwo tũkĩaranĩria na Dada Sara akĩrĩ ta ũragĩta ũ rĩtwa? Wawerũ wa Maina. Akĩrĩ ta Wawerũ wa Maina. Koguo tũkwamba tũmũhe ndagĩka cigana ũna akorwo agĩcenjia, then tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Rĩu wĩũ. Rĩu ndĩ Wawerũ wa Maina. Wawerũ wa Maina. Ĩĩ. Ũtoguo ũrakĩona rĩu tũkĩrĩ na Wawerũ wa Maina kuma gũkĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara. Tũgĩthiĩ kĩreka rĩa kerĩ, Dada Sara rĩ, kĩũria kĩamba gũkũria, nĩ tũkoretwo tũkĩona hihi gũkũ nenda-inĩ gũgĩtuĩka atĩ hakuna mchango, hakuna kuchangia celeb, na ndanona ũkĩruta mawĩra ma gũcangithia kana gũteithia. Hihi ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩ hakuna kuchanga, hakuna kuchanga online, ũmĩoete na njĩra ĩrĩkũ kana mawoni maku nĩ marĩkũ? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, akorwo kwĩna mũndũ ũkĩrĩ na thĩna wa gũcangĩrwo rĩ, kana enda gũcangĩrwo nĩ andũ rĩ, Ngai ũcio ũtũmĩte atĩ mamenye nĩ arabatara gũcangĩrwo rĩ, nowe ũkũrehe mbeca cia kĩ icio cigũcangwo. So niĩ hakwa personally, tondũ wĩra wa gũcangithia ndicangithagia thikũ ici, nĩ ndatigire na mwaka ũyũ ũrahĩtũkire, niĩ hakwa ingiuga ndirĩ na maoni for now. Ũrĩa ũkũigua nĩ egũcanga acange, to maũndũ mothe tũrutagĩra Ngai. Ũrĩa ũkũigua ndegũcanga atĩ tondũ nĩ ikũrĩo, tũgũkiuga atĩa? Hena case ndakoretwo ngĩona ũrutĩte ya mũndũ watuĩkaga arĩ na cancer, arabu case ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩkĩ backfire rĩngĩ gũkĩrĩ we, na andũ nenda-inĩ magakorwo rĩngĩ na ciũria nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana rĩngĩ no tũmĩarĩrĩrie haha kana no ũkorwo ũgĩgetheria ũrĩa gwathire na mbere, tondũ kwĩ mũndũ wonire akĩona nĩ ya backfire na ndakĩũĩ ũrĩa gwathire na mbere mwena waku. Okay, ndikwaria mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ wa last year o January, actually nĩ mwaka ũmwe rĩu, na nĩ story niĩ ngĩteithia, ndateithagia ũrĩa we ũngĩteithia mũndũ, na gũteithia nĩ tondũ nĩ nderĩtwo nĩ andũ teithia mũndũ fulani, so ngĩkĩmũteithia, tũkĩigua later, tũkĩigua tiguo o andũ arĩa anjĩra ndathimwo nĩ gũteithia mwana ũcio rĩ, nĩo manjĩrire nĩ ũgũkua ngui ĩno, nĩwona. So rĩu nĩ gwathire ũguo gwagĩthire, na ngakĩ ũndũ wothe ũhanĩkaga na gĩtũmi, tondũ Ngai he ũndũ ũrĩendaga ũhanĩke hĩndĩ ĩyo na nĩ wahanĩkire. Na tũkĩrĩ hau thĩinĩ wa ndeto ya gũcangithia, nĩ tũrakuonete thĩinĩ wa mũcango ũngĩ wa bamĩrĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩũrĩrwo nĩ ciana ciao igĩrĩ, na thutha ũcio gwĩtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩingĩrĩra mũciĩ ũcio. Hihi nĩkĩ wĩciragia nĩkĩ gĩtũmi kĩa andũ gũkorwo makĩaria atĩ we nĩwe wakorirwo ũkĩingĩrĩra mũciĩ ũcio? Gũthiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũreka o kaũndũ kega rĩ, kwĩna mũndũ endaga gũcangithia ũguo ũcangithagia, kwĩ mũndũ endaga gũteithia ũgũteithagia, but hana platform na ndarĩ na grace ĩyo ya Ngai. So angĩona nĩ wacangithia, nĩ weka ũndũ wothe, nĩ wagĩra rĩ, no nginya ethe o kaũndũ angĩthũkĩrĩria nako. So nĩ twateithĩtie family ĩyo mũno na tũkĩmateithia na andũ a TikTok na makĩrutĩra mũno, no twarĩkia nĩ kwagĩire na tũũndũ twarĩ ho, tũmĩhuhu fulani gwĩtuĩkanga nĩ ndeka atĩa, dada sana nĩ marĩa mũcumarĩ nĩ meka atĩa. Rĩu gũtikĩaga ũguo tondũ gũtikĩra mũndũ wanyonire ngĩrĩa mũcumarĩ, no niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, no ingĩkiuga atĩrĩrĩ, gũtiagaga ũguo by the way, na mũndũ ũrĩa ũthiaga nginya akaruta story nja rĩ, no mũrata waku akanda pseudo account akĩenda gũthũkĩria rĩtwa, tondũ wĩra ũcio nĩ wagĩrĩte mũno, tũgĩcangithia, tũgĩthikana, tũgĩka atĩa. No niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, tondũ stories andũ nĩ moĩ ũrĩa kĩrarĩ, nĩ ciarĩkĩrĩire ũru to the family, ingiuga ũrĩa wathire nĩguo Ngai abangĩte, na kega atĩ nĩ gũgacoka atĩ mahane ka megũcokanwo rĩ, Ngai no agatũma macokanwo. Rĩu niĩ nderirwo atĩ nĩ ndatũma mahĩtanie nĩ tondũ nĩ niĩ ndamateithagia na niĩ ndarĩ in the picture hĩndĩ ĩrĩa story-inĩ ĩyo yothe. Rĩu na andũ nĩ moĩ ndikĩrĩ o mũndũrũme, so nĩ mekuona kĩrĩa nĩ megũkĩona, andũ nĩ megũkĩona, ai anga dada sana nĩwe watũma nĩeka ka nĩ wona. So nĩ kwaririo mũno ndeto nyingĩ mũno, na icio nĩcio ciatũmire njuge ona ndigateithania rĩ kana rĩ. Rĩu by the way, o mũndũ oka na thĩna, reke atwarĩre nyina amũteithie. Hihi ũndũ ũyũ nĩ wakorirwo ũgĩthũkia ũrata wanyu kana gwathire atĩa? Na Pesh, twarĩ arata bado ona before ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte, na njugaga atĩrĩrĩ, by the way, ũndũ ũyũ arehetwo nĩ Ngai, niĩ ni take part na gũteithia mathiko mau, tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno Pesh angĩerĩte kĩra atĩ ciana ciake nĩ cieka atĩa, nĩ cietwo nĩ Ngai, no acagũrire niĩ, akĩnjĩra niĩ ndĩ ika na wĩre andũ, nĩwona. So nĩ kũngĩarĩ na andũ aingĩ mũno mangĩerirwo, no tondũ Ngai abangĩte dada Sara nĩwe agĩrĩire na a facilitate maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, o niĩ nona. So ona gũthiĩ atĩa rĩ, ũrata angĩkorwo ũrata nĩ warĩ ũkue rĩ, no ũgakua, angĩkorwo nĩ wakuire, nĩ wakuire. Kuona tukĩrĩ haha maũndũ-inĩ oro maya, perhaps nĩ ingĩũria, nĩ ingĩakwĩra rĩngĩ warĩrie mũthuri wa mũndũ ũcio, ũngĩenda kũmwĩra atĩ tondũ rĩu tũkĩrĩ kamera-inĩ? Ndiũĩ ũndũ ngũmwĩra, tondũ andũ no magĩetagĩrĩra o mũndũ akĩaria kaũndũ. In fact, tũtikoragwo thũ nao na family icio cierĩ, nao acio no akorirwo nĩ marĩ ũthũ na niĩ, either mũthuri kana mũtumia ũyũ, no niĩ ndikoragwo thũ nao to maũndũ nĩ mahanĩkaga. No niĩ ingĩmwĩra, niĩ ndioire mũtumia wake. Ĩĩ, niĩ ti niĩ ndoire mũtumia wake ũguo andũ makio. In fact, nĩ rĩrĩ, nĩ matuonete kwa mũirĩtu ũcio na magĩcira atĩ nĩkuo, na nĩ ndararĩte kuo, no ndiarĩ ndĩika, twarĩ na andũ arĩa twamateithagia nao, so makiuga ai nĩkuo kararara kĩ abu rĩ. Gwatukaga getua maina. Ĩĩ, gwatuka mũthenya nĩ dada Sara. Gwatuka nĩ Gwatuka Maina. nĩwe rwa Maina makiuga wawerũ rĩ nĩwe ũreka ta nĩ wacokire mũciĩ. No niĩ ngiuga atĩrĩ, andũ nĩ maragia by the way, na angĩkorwo we nĩwona ndacokire kĩrĩa rĩ gĩikaro kĩu rĩ, nĩ no wega kuonania atĩ ndirĩ mũmocu na ndirĩ na mũthiũri. Angĩkorwo nĩ ngũcoka mũciĩ ũcio rĩ, kuonia ndĩ sawa. No no niĩ ndiacokire kuo. Na mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu ũyũ rĩ, rĩngĩ after maũndũ maya mothe rĩ, relationship yaku nake yathirire hau ĩ, kana no mũkĩaragia kana mũkĩrĩ o arata nginya ndagĩka-inĩ ĩno? Twa ona ndugire warĩ arata mbere-inĩ ĩyo, no nĩ ũrata wa TikTok. Nĩ ekaga content akani mention, ngĩka comedy ngĩmũ mention, so twarĩ na ũrata ũhana ũguo. Na thaa ici tũrĩ arata, ona gũtuĩka o mũndũ nĩ agĩtuĩkire busy, tondũ nĩ agĩkorwo nĩ tũkuoneka mũno atĩ nĩ tũreka video nĩ njĩrire rĩ, nĩ ũkũrehe mehia rĩ, ngiuga ndikwamba ona gũgĩthiĩ, no tũrĩ arata no tũtiĩrĩgaine. Tondũ ũcio ona tiga ona ngoragwo na mũhiki ona mwega rĩ, nĩ tũngĩatiganire tondũ ũiguĩte ũracokire nĩgetha ũrĩe mũcumarĩ rĩ. Ĩ, we, ĩ, tondũ nĩguo gwagĩtuĩkaga. Tondũ Sara No nĩ twagĩthengia. arathiĩ arĩe mũcumarĩ. Ĩni. Rĩu nguga ũrĩa mũndũ ekuga nĩ auge, tondũ rĩu rĩ, akorwo mũcumarĩ nĩ ũkĩrĩagwo rĩ, ngirĩ na kanua na niĩ no tũtiarĩire mũcumarĩ ũcio. Tiga nĩ andũ mathũkagĩra maũndũ rĩ, nĩ ndekĩte wĩra mwega mũno by the way, na ndiaturirwo tondũ niĩ ndekaga wĩra ũrĩa ndahetwo nĩ Ngai. Nĩ wona to nĩ njĩraga andũ, na nĩ story ya ma, gwĩ Sunday nĩgetha story ĩhanĩke Sunday ũtukũ rĩ, nĩ twarĩ kanitha na ngĩigua ihoya ndahoire na ngĩhoya Ngai na Monday nĩguo story ciambirie, nĩwona. So Ngai nĩ aharagĩrĩria hoere ũndũ ũrĩkũ, ũndũ ũcio ũkangora in future. Ningĩ ntamenyerire kĩrĩa gũtrolwo nĩ andũ, rĩu ndionaga karĩ ũndũ mũnene. Tũkĩrĩkĩrĩria, hihi ndiũ kana mũina mũhĩa wa maingĩ ũrĩ na kĩũria? Kĩũria kĩmwe handũ hakwa ũkĩgweta ũhoro wa trolling, na thaa ici nĩ ta wekĩrĩ igũrũ, nĩ ta wĩrakĩrĩa ndagĩka ĩno. Andũ andũ aya marakorwo maratroll. Makĩhũra andũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, rĩngĩ na ta inyuĩ rĩu mũkĩrĩ limelight-inĩ mũrahũrwo rĩ, arĩria mũndũ ũrĩa ũrahũra, mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ limelight-inĩ nowe wĩ limelight-inĩ ũrahũrwo. Njũĩ ũndũ wothe ũhanĩkaga na ũrĩa Ngai abangĩte. Ndĩ tuge ndĩ 2019 rĩ, tiguo ndĩ thaa ici, ũrĩa ndahana ũguo tiguo ndĩ thaa ici. Na andũ arĩa anjũĩ hĩndĩ ĩyo ngĩambia rĩ, nĩ anini, na arĩa mamete nĩ kĩ nĩ aingĩ. So rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo abangĩte 2022 ĩyo ĩrahĩtũkire ndacaga atĩ nĩ akanĩrwo online rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria atĩ nyanũrwo. Nĩ wona? So niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, reke wendi wa Ngai wĩkĩke. We akorwo nĩ ũkuoneka ũgĩtrolwo, we ũmĩrĩria tondũ nĩguo gũkĩhana. Nĩguo maũndũ mahana. Na tũgĩtuũrie thingu na ũtheru nĩgetha Ngai agĩtũrathime. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ ingiuga niĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria, hihi ndũkĩarĩria mafans aku a mwena wa TikTok? Nĩ ndĩmendete mũno ona manjambia rĩmwe na manuma na tũtanaga bunda. Ndĩmetaga bunda nyinyi. Rĩu ingĩmeta ũguo rĩ, ona tũkũrakanĩtie nĩ tweka atĩa, nĩ twaiguana. Nĩiguithania. Yes, na fana othe nĩ ndĩmendete, a YouTube, a Facebook, a TikTok, Instagram, acio othe nĩ ndĩmendete tondũ njugaga tiga nĩo Ngai ahũthagĩra rĩ, no ko ingĩrĩ gĩcagi. Ũkĩkoragwo nginya mwena wa wĩini, hihi nĩ ũrarekereria rwĩmbo kana? Yeah, ĩna rwĩmbo rwoka soon, na no nginya rĩu no nginya rũkũhiti by the way. Ũguo nĩ rũroka, andũ meharĩrie anytime from now. Ndĩna rwĩmbo rũrũ mũno rwetwo Mũthakaria wa Rũciũ, tondũ Ngai no nginya athakarie rũciũ rwitũ. Yes. Na what should we expect kuma kũrĩ we na mũndũ gwĩtwo, okay, mũrĩ wa Dadas family? Twĩ wa Tweterere kĩ Dadas. kuma kũrĩ inyuĩ? No tũhikanie mwaka ũyũ, no twĩke no njĩke proposal mwaka ũyũ, no muone na ihu mwaka ũyũ, tondũ Ngai nĩ Ngai, maũndũ ma Ngai nĩ matingĩgirĩrĩria. So nĩ mu expect content nyingĩ, mu expect nyĩmbo nyingĩ, comedy nyingĩ, na no njĩke o mawĩra ma MC by the way bado. Yes. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra rĩ, rĩngĩ wĩra wa MC angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩ kũmahe namba ya thimũ. Yeah, ĩndĩ namba ya wĩra 0782 394 277, 0782 394 277. Ĩyo nĩ ĩ WhatsApp, no ũhũrĩre bado, na ndĩ magongona mothe, ũhiki, marũracio, mathiko. Vixen. Ĩĩ, no Vixen bado nginya nyĩmbo-inĩ cia ndaci, ona ndĩrĩ wa kanitha ũguo, tondũ kanitha. Ona matikĩinagĩra ngoma onao. Yeah, gũtirĩ wĩra itangĩruta as long as nĩ wĩra ũra ũra involve dada Sara na nĩ wĩra ũrarehe mbeca. Wow. Thengiũ mũno mwĩrori, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau tũkwaranagĩria na mũhĩa wa Mũhĩa wa dada Sara. Tũkwaranagĩria rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩrora ĩhĩ. Wawerũ wa Maina. Wawerũ wa Maina kana dada Sara. Njĩtagwo Nelly Danger na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na mũhĩa wa maingĩ.